Sammy Kirui uria waari mwandiki mukaru thirikari-ini na John Gakuo karani wa tene wa muciĩ munene wa Nairobi mohĩtwo kioho kĩu kĩa miaka itatu nĩ mũcirithania Douglas Ogote akiuga kũrĩ na ũira mũiganu nĩ mahũthĩrire wabici ũru. Ere ningĩ makĩendekana kũrĩha faini ya shilingi milioni imwe o imwe. Angĩ mohetwo kioho kĩa miaka itatu arĩ Margaret Kang'ethe ũrĩa warĩ abithaa mũtaarani wa mawatho kanjũ-inĩ ya Nairobi na Alexander Musanga ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima kandarathi kanjũ-inĩ ĩyo. Ng'ethe ningĩ nĩ kũrĩha faini ya shilingi milioni 52 igũrũ rĩa kioho kĩu. Musanga nake akĩendekana kũrĩha milioni 32 ta faini. Ana aya magicukirwo itemi rĩa ngukumio ya mũgũnda wa makaburi wa Mavoko ũrĩa warĩ wa mũigana wa shilingi milioni 283. Further accused 3 to pay a mandatory fine of Kenya shillings 52 million in default to serve another 1 year imprisonment. Accused 4 to pay a mandatory fine of 32 million in default, another 1 year imprisonment. Mũcirithania ũcio akiuga ana aya marĩ na ũigĩrĩrĩku na ũhoti wa kũrũgamia ngukumio ĩyo ya mũgũnda wa eka 120. Igoti rĩkiuga nĩ mangĩarũgamirie marĩhi ma shilingi milioni 283 kũrĩ kambuni ya NENREC ĩrĩa yarĩhirwo mbeca icio mũgarũ wa watho. Igoti ningĩ rĩkiuga Gakuo na Kirui nĩ magunĩkire na ngukumio ĩyo na njĩra ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ marĩ hamwe na angĩ. Rĩu marĩ na thikũ 14 gũcokia cira ũcio riko. Ribotera Inooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacuru.